Ndĩrenda ũgarũrũkĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmwĩre you are beautiful. Niĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩthambĩte. Niĩ ndĩrenda ũndore ũmenye kana ndigwĩthambĩte. Niĩ nĩ ndĩthambĩte. Ona kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩerũ. Because it is women arise. We are rising from today. Bwana asifiwe. Wewe nĩ wĩthambire. Wewe muthaka. Niwe akire lipstick. Thikũ ici twĩragwo ũrĩa mũcong'i nĩ ũndũ wa kwenda. Twathakarire ithuo. Kaeni chini. I love women with all my heart. If there is a ministry I am called for, is a ministry for the women. Nagikorwo kore ministry ngomarwite nayo nino. Arokira guo tuko. Ageciria wangare ni eguthie kwariria atumia. Akagoroka. Ajiria kugoroka hwae. But we are here. We are here. Jitagwo Wangare wa Muthuma. Ndĩraigure thikũ ici nĩ ndĩrabatithio ndĩretwo Dr. Grace Wangare Muthuma. Madam Boss. Ndietagwo Madam Boss. Njĩtagwo Captain wa Madam Boss. Captain wa Madam Boss. Koguo niĩ ndĩrĩ igũrũ wa Madam Boss. Niĩ nĩ captain wao. Sema amen. Ona ye no tueke. Agĩkorwo nĩ ithuĩ twatuĩkire. Wangĩciarũgama haha ndaconoka. Arie 70% ya maũndũ marĩa ngũbangĩte. Rĩu njikarĩte hau na Sara Kemunyi serious ndoria baba. Baba. Na nĩguo mokire marĩ athakare. Na nĩguo marĩ ingĩrĩ. Ngũmera atĩa. Na nona nginya mũtumia wa mũtungati ũrĩa ũrethambĩte. Mena kapogozi magekĩra hoiti. Na ngĩkorwo ndũramandi mayo nayo gaku ndũgekĩra ũguo maana. Appreciate them. I love you. I love you, you people. You know, Pastor Winnie, you have a special place in my heart. You call me even when the whole world is asking, should I call her or no? And I love you with all my heart. You